Can I get your number maybe? Nataka tu juane, nataka tu onane, nataka tu elewane, nataka tu pendane. I see you wanting me, I see you checking me, I see you wanting me, and baby, I think you're a fly. I see you watching me, I see you checking me, I see you wanting me, and baby, I can see it in your eyes. I see the sun shining bright, shining bright. Na nilikuwa nimewawarn. Feel Good Friday toge shua shua. Feel Good Friday toge shua shua. Lady, can I call you baby? Call me baby, Baby, can I get your number maybe? maybe. Nataka tu juane, nataka tu onane, nataka tu elewane, nataka tu pendane. I see you wanting me, I see you checking me, I see you wanting me, and baby, I think you're a fly. I see you watching me, I see you checking me, I see you wanting me, and baby, I can see it in your eyes. I see the sun shining bright, shining bright. When I see your smile, I feel the sunshine. You are my sunshine. Yeah, baby, allow me to drive you crazy. You can drive me crazy. It is meant to be. You can't deny this destiny. You don't have to say it twice, baby, I'll be right there. And it's crazy how you make me feel from across the room, lady. Baby, give me your hand, I'll take you places you ain't never been before. You don't have to say it twice, baby, I'll be right there. Truly, I can see it in your eyes. I see the sun shining bright, shining bright. And when I see your smile, And when I see your smile, I feel the sunshine. I feel the sunshine. You are my sunshine. When I look in your eyes, I see the sun shining bright, shining bright. When I see your smile, I feel the sunshine. you are my sunshine. Will you be my sunshine? I will be your sunshine. Can you be my sunshine? Yes, I will be your sunshine. Will you be my sunshine? Yes, I will be your sunshine. Can you be my sunshine? I'll be your sunshine. I see the sun shining. I see the sun shining bright. When I see your smile, I feel the sunshine. You are my sunshine. When I look in your eyes, I see the sun shining bright, shining bright. When I see your smile, I feel the sunshine. You are my sunshine. Will you be my sunshine? Lady, can I call you baby? Etago nameless. Can I get Megwatanero anahabida. Ero tago sunshine. Can you be my sunshine, baby? Will you be my sunshine?
number maybe. Nataka tu juane, nataka tu onane, nataka tu elewane, nataka tu Yes, Nameless Habida Alwitago Sunshine Arwakinya gada kamera gweta tunainya icio nĩ ciuhĩtũkĩte rĩu nĩ thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening, I feel good Friday. Karibu sana tucoe twĩ hamwe o nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ. How you doing? 2299 Inoro KE Jiguna Irimo Official na mũndũ gwĩtoka Rwĩmbo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra ithuĩ tũigue mwago mũingĩ mũno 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 tũgĩcoacoa tũrĩ hamwe. In the meantime, you're welcome. Ũmũthĩ tũgũkũnengereria iria iratigia gũkuhĩ na kũraya tũtigĩre atĩ we nĩ waigua mwago mũingĩ mũno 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 tukiuga TGIF. In the meantime, karibu niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Wanyua kine. Oh, how is your Friday? Well, it's fine. Yeah. This one is the very first weekend. No ni mweri wa 10. Atuharire mbere Ngai. Uroiga atia? Ino ni weekend mũndũ agũthiĩ nako. Ino ni tũgũcoka harĩa twacokete tũrĩ anake akũhũraga nguo Saturday. Nĩ tũgũcoka kũhũra nguo Juma. Ige busy. Ũkorĩ busy kũ. Kahũraga nguo kũu Saturday. Na tirĩrĩ na ngathĩna ũyũ rĩ. Thĩna ũyũ ũrĩ ona ithuĩ. You see? Ngai agĩtũmba rĩ. Obire mũndũ arutage wĩra thikũ 6 ya mũgwanja ũkahurũka ukarest. Na tondũ nayo mũthenya wa mũgwanja nĩ twandedicate Ngai tutihurũkaga rĩ. Nĩ wagĩrĩire kũhurũka mũthenya ũmwe ta rũciũ ũgakoragwo ũkĩhurũka. But now you find ithuĩ mĩaka ĩrĩa tũrĩ nayo Njũgũna rĩ tutirahurũka na tutirekenia. You know it is wrong. Tutiraikeria. Tutirage na ihinda rĩa gũikĩria. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa hihi gũkorwo twĩ na ũkunderu wa kĩmbeca na magoti maingĩ rĩ tugakorwo tutirona ihinda rĩa gũthiĩ raha. Tigatĩ raha na ciana citũ kana raha na atimia aitũ. We ũrĩ mũndũ kĩũmbe ũgathiĩ handũ ũgũkena we. Icio ciĩtagwo rĩrĩ if you travel solo relaxation. Solo relaxation. Ihũmũka rĩaku wĩ wika. Na ti ũthiĩ ũgatũgũte mũgũnda na kũu. Atĩ rĩu nĩrĩo ihũmũka. Atĩ ũrenda kũhũmũka kuma harĩ mũtumia waku ũkohora thenge. Ũkohora thenge ũkarĩithie na kũu kĩanda. Ti ihũmũka ta rĩu. Nĩ handũ wathiĩ gũkena. Na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũũ tũthiĩte rĩ tugikinyia mĩaka ĩrĩ ho mĩaka 60-70 rĩ nĩ tugakorwo twĩ na ikeno kweri mũthuri. Haiya nĩ ũyũ itũra na o mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ okay ndaharaga na no tũrarĩaga raha na kũu kwanyu nĩ kũrĩ cũcũ Manyanga. Cũcũ waregire gũkũra. Gũtirĩ mũciĩ o mũciĩ utakorwo na cũcũ Manyanga. Wagwitũrĩ nĩ Manyanga ũrĩa wa budget ya thĩ. Handũ ha kũnyua tũindo ta waini na kĩrĩ. Tondũ cũcũ rĩ under the normal circumstances rĩ cũcũ ũranyua rĩ agĩrĩire gũkorwo akĩnyua waini. Kawaini we karĩiga igũrũ na akorwo nĩ kamũratina rĩ gake gakorwo gekĩrĩtwo kandua o harĩa. Wagwitũrĩ ndarĩ budget ya igũrũ mũno. Rĩu rĩ athiaga taũni no we arũmaga o gĩkombe. Harĩ cũcũ ũregaga gũkũra. Hĩndĩ ĩngĩ rĩ muda wa ta thaa 7 ya ũtukũ rĩ ũrĩa karabu karegaga kũhe ũcieci ona kĩ agagatũmanĩra. Thaa 7 ya ũtukũ niĩ ndikĩrĩ kũu pirika-inĩ ndaiguire atĩrĩrĩ mani gogora nĩ kũroyanwo rĩu tũkiuma tũcũthie rĩu karabu kau karĩ to hau gakĩoywo andũ rĩu rĩ ngĩona kararũga matianyitagwo
matianyitagwo na rĩrĩ matianyitagwo na gakari ĩtũ ya double cab twĩtagwo atĩa tũmahindira ndanyitagwo na takau manyitagwo na Mariamu ũrĩa mũnene gĩkuruca rĩu rĩ kuma thĩ rĩ ukanyita mukwa ugakinyanga gakinya ugatagarara ukaruga thiini na hena thigari miena na miena so cio ri ndonire anyita mukwa guo akigucia nini akiremwo muthigari agiuka hathi wake warutirwo akuirwo ta mita 100 ngiona Mariamu atithia mandi so cio agicuhuka hado na geinuke acokire okuo akiuga hetigithemba kiu o itura ri na o mucie ri ni gukorwo na cucu manyanga mwina iruga kuu kwanyu na timi yothe ri riu atata riu na cucu ni mahaririirio haria magukoma ayo Jesire ena kamwaki haria nja mutungi wa muratina na tucohi tutu twa mikebe na haria andu mahotire gucumago cuba no riu atimi yothe ri mari kuria nyumba iria ona ni mambiirie kuhariririo matirithia haria magukoma hau thi ukamukoro hau kamwaki-ini na ni aramenya nginya ruga ya vijana afuri ni auga atiriri gwikwo guo nona rurinja ruria ruigirwo o haha na mutu ucio ikihutia thaa 7 ri andu ni mahutaga twambe twatule mutwe ani so urahonda mutwe uke na mukona haiya that was thoughtful itha riu rigikinya na muratina ekiro muratina ruhia ri akauga yaca ekendige kunyua na ruhia he ngirathi nigetha chicirwo ni uria na gathuri ngui ndikwenda kwarahura ngomi rafule afune gwa uga atiriri oguo hau miario-ini kanja sani agakone uria ni arirwo no arigia andu ndanagirira undu uria araigua no ni uraheana cues haha cia uria ekweherio ni aririo ni ri uria ni etirwo gitau no maiguanaga abu mundu akiaria mwena uria kaugua amwira atiriri kirona ni wagire muka abu cucu cio ri mani akona turatu twarafa na thogithi cia mahua ari hau kamwaki-ini na ni amenyaga kiria ni igua nginya akimenya riri tundu oguo tutageire uko twikaine ni mundu ukiritie miaka 50 kaigua uga atiriri oji akoragwo ari tiktoker following nene muno ukaigua ri atiriri acio riu ni andu marumaga thirikari tatu andu macinuraga thirikari mitambo-ini ukaiguira mujezi umwe hau atiriri takiona niyo ni polo ona tu video twake twigie urimi tunini Ndio kondo gutari riu ithuiri nibu ndi uragia atiriri tugikinyia miaka iyo tugakorwo turi guka no ndirona ta tugakoragwo tugithiira raha icio ndio wa mokunderu we are supposed to mohoti twagirire gukorwo turi at the peak tha ici gaturu thaicire ati thutha wa tamia kengi 5-6 ri riu no ambiriria kunyita njira ya kuharuka. Let me give you something about life. Riu undu serious wigie muturire njuguna thaicire ithuĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrĩara na watimia itũ marĩ mĩciĩ maikarĩte thaici ndwagĩrĩire kũndũ arate na gũkũ atĩ tũthiĩ na gũkũ ũhiki wa njomo atĩ ũinũkage ũtukũ ũtigage andũ evening hapana atĩ ũgathiĩ lounge ya Tijaba na gũkũ burudani ũcoke ũhũragwo nĩ mahiga thaa 7 thaa 8 cia ũtukũ ũkĩinũka na uma kũndũ watiga arũme ikeno-inĩ
thaici wagiriria ko ni kurakeithio ukeithie nake mutimie ko mucii hari hindi ihinda rigukinya muthuri hinyiririo ni maundu ndio kana ni mutimia arikagia wira mbere ya muthuri maica-ini in life tauga wega nyina irimu ri na nyina boina ri nio makwamba kurikia wira woreri matutigire in the next how many years kana gaku kariki gaplay group we nawe gaplay group miaka 10 iroka ri nyina ni akurikania na kwa gutigire she will hand over to you leo ni gatwara twana na leo gatwara na hau thukuru kwagia mugomo niwe urithiaga getio muciari niwe urithiaga getio bithi niwe urithaga no menye ndari karugagira to ringi kari boarding riu ukwari buri arithia kamweretho thiko ici kiri atiriri ndirauga atiriri ona ni no ndare miago-ini riu wikiruta muda wa thaa kenda yo tuku ngiona thimu anyina irimu hello ni handu haraina hello baba irimu kawiku ndiramwira atiriri ndio guku andu-ini reke nyume nja nguhurire ndarikia kuga uguo ri ndiaririkani ngoro yakwa ndianjirire nenge thimu koguo ngicoka o story-ini na andu aria twari nao ngira muhiki wi kuu wendagia witagwo Esther atiriri Esther enderia andu aya mundu gakombe Esther akijuria atiriri ndimaneki nini gakombe ndimaneki ngimwira atiriri rehe njagi igiri ni mundu uri urarenga muthuri you see atumia ri sometimes they choose to be cunning eguthikiriria details citekumwigie tondu the moment ndamwe ni ngumuhurira ri thimu no gutuika nigetha ndikie uguo ngugikaga ndimwike atia ndimuhurire but she has chosen to listen over riu details citegie conversation itu na tondu yanyu ni githirire itu ni hoire ni ngiga thimu ngira riu estenderie kada iriku manengere njagi igiri enderia andu aya atia mahe njagi igiri kirehwo na hau ni ugurite ni njugite njagi igiri ni uigite ta wega ndi maigite o wega riu ri eventually ri thutha ta ndeka ta 20 ri ngigicoka ngiinuka ndainuka ri ngiuga ati ngiinuka ngiuga atiriri kindu kiria ngwika ngwamba bloku message cia kuma bengi kana M-Pesa bloku message icio niguo citigoke conversation ine ciakwa cia kawaida ciehere ciko ciehithite cikiehera riu ri nake ri agiuka kiruga hai kahiuka ri atia giciria hi ni tharitie ciothe akithie akioya thimu yakwa agithie toolkit akiuga a mini statement ayaya wanyita uheani waku wa indo Cornelio one philanthropist uyu wahikiire hari karwimbo kainagwo guo na akamenya ni ari gutemaga nako ati Cornelio uheani waku wa indo ni unginyeire akiuga atiriri arisivu ki mini statement igiuka nona mini statement ni oka thimu-ini yoka mini statement ri na ni riu hindi yo ri ni ndahana riu ni ngucungirira ni tondu na mathaa no mathiangu ni ndahana ni ngucungirira riu ni ngomete ri ngiigua no athanda kabu niyo wathanda kabu na ti kabu ga kwigumira ehe kabu karia mundu agarire ga kururumiria ga surprise riu eta haha na ni ri ndigomete riu ndirio hana ni ngomete riu ngigurumurwo ni kabu kariku kirigo kahituke hithukiirwo atiriri ika tuguthira o riria numire gikombe amu ngeino ko taiganirie gikombe ri umenye mundu ni atendaga kuona manyoka
Ungenywa kĩmwe uinuke. Gĩtangaga mũndũ. Can I call you baby? Hola manyoka. Mani ugezo kalota na ngomi. Ancestors mani gĩkũyũ na mũmbi na ndwa moi. Ungerigo kae nyino kire itaiganĩtie mũrigo. Iwe kari atia gugu wathiĩ. Rĩu ndiĩ ndeigua rĩ. Akenjĩra atĩrĩrĩ. Baba wa Irimũ. Ũyũ nĩ ũtugi wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Kamini statement. Ĩrarehe tiru cia irabu. Abu harĩa ndĩhĩte raithi rĩ nĩ 370. 370 nĩ ũgũrĩte wĩ wiki rĩ. Message gũkinya 4. Nĩ kuonania muma na arata. Ikombe cia 370 rĩ. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ ũkuga atĩ nĩrĩo tũngĩraigua mĩago ĩyo rĩ. Na rĩo tũtikĩhingĩrĩirio tũkariga. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa kũhana rĩ nĩ tũkũhingĩrĩrio no tũrĩtua mĩkwa. Otherwise wona waga gũkena thaa ici rĩ mathĩna marĩa marĩ haha mbere mokĩte mũthuri rĩ matitimũkĩte. Nĩ ũgũkũra wĩ mũndũ mũkĩgu. Nĩ ũgũkĩga. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩnyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Reke nyambĩrĩrie na gũtũma ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa wao kũgerera mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhanĩka ica ikuhĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa ihoru mũno kũigua andũ maigana ũna a nyũmba ĩmwe morĩtwo nĩ mĩoyo yao mũthenya ũmwe mũtino-inĩ ũmwe. Nĩ ũhoro wa kũmakania kũigua mũthuri, mũtumia na ciana ciao atĩ othe nĩ mathirĩra handũ hamwe. No rĩrĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorio ingiuga tũtigane na mũtugo wa andũ a nyũmba ĩmwe gũthiĩ othe hamwe makuĩtwo nĩ ngari ĩmwe nĩguo mũtino ũngiumĩra tũtigũkorwo nĩ andũ a nyũmba ĩmwe hamwe. Ningĩ rĩrĩa tũkũbanga thabarĩ cia gũthiĩ kũraya na gwitũ tũrĩ ta bamĩrĩ, angĩkorwo tũkũhũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ wega tũkombore ngari ĩrĩa ĩkuagĩra ruti ĩyo nĩguo ndereba ũrĩa ũkũmũkua akorwo nĩ mũndũ ũĩ barabara ĩyo wega, tondũ kaingĩ na kaingĩ wathikĩrĩria wĩiguaga atĩ ngari ĩyo ĩroimĩte mwena mũna ĩrathiĩ gwĩkĩra mũtino mwena ũngĩ. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Jorua no Jorua niwe ukiraga tene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya, na Jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe.
na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kiigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao. Ndukahitukwo ni mweke uyu, tucerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Feel Good Friday tugishoa shoa umaruciaro rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa is Savara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ni flow fulani na TJ Uno. Shoa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Toruta wira mwathani akarathima ngina makauga ni hinya wa ngoma, tondu twi wira thairia o metoro ni indo turetha tutionaga gatoro. Nyimbo ciakwa maracigua ta coro nyandikagira ria matari makoro, waigua ndakunogia njeherera ni ndingirigiriria maundu magoro. Jakanaga kwirio akana heho nyihia mehemehe tutiendete ndeto, uma gicagi ni ndiumite geto no ngina njigwikane ngina Soweto. Nyendete ciothe ngina muomboko cia gikuyu itikoragwo mumboeko, tutihoreraga handu hamwe twi haha na haria ta muguru kithoko. Gikuyu gutiri ungi ndibere acio maracinda na mere, mwanake mekuota materere gutingioneka no gitake. Ndiendete ageni ndukajerere no ngioka unjage ndukajeterere, mira-ini nguite na kiondo ndukauge wi muru tumeguthekerere. Akorwo ti mbeca kabanjage no ngina nie nginye bei kabahare, akorwo ni fea kabangate bata kairitu gakinye kwa mwanake. Akinya ciringi ndugathake wina jeshi no miene no ndukamake, ndugu itu na mubiera tumire mibango itu na njoki haragane. Tokire matiethare matirwo ni dwenari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari tokire matiethare matirwo ni dwenari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari. Rapo ya thiku cirakurutuka eroke hanate kukuruka karaturu makatara tufuna karara na boka harithio nego kuigwa ati thukuru thakara hare ndu mekoro ni uhoro mekugaturaga ba ati tagoroki maromenya ruru ni ruthimire goro tagorodi tukuwanete na demo ciothe nginaga thorofi tumete kuraihu maburuti makuhangirwo kana kuohererwo na buruti masuruti kindu tungihakwo maruruti kindu meririria toyate gwatheka magitutheka tugitararika ndeto itararika no ni turarega maundu mothayo nimo twatigeira angoroti no ri wetereire ni ndirakoma ni ndiragoma ni ndirahoma ni ndefetaga ngina ngoma kona ta ndina ngoma ni ciugo cigano na ndacihagira gutire hatari tegwetwo hatari ndini na bateri ndicia military ndiukite na tari undu ndinjambeire kindirikite ndikitoga njeri FLW de muthingu muno hatari bateri okire matiethare matirwo ni dwenari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari tokire matiethare matirwo ni dwenari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari. Nyimbo ciakwa cica matacungu tu cia wichapite taifatire na gutu wehangire tondu othe ni mahuru arehe wanoga kurwo makaburu twe marimatha ciothe tagaturu tugetha cia kugura ngundu kamuru andu aria angi magitania kanuthu twetagia ngima tumaranaga thubu kira kundu ndambite ta fununu kuma kuri nie ndungiona ndururu nenie nguru ndiaragia na kurutu waigua wi muru mwanake thubutu flow so easy tabukudu mandira maroga ngine tari vudu rega kuriha wikirwo manundu ring the alarm tondu nikumundu okire matiethare matirwo ni dwenari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari tokire matiethare matirwo ni dwenari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari tokire matiethare matirwo ni dwenari bana igiteta magathi TJ Uno ngino ndari anaithwe nari featuring flow fulani. Bana umesikiza kitu? Hii ni ya Friday. Bana. Ishakubali bana. Nitukuvatara ainia gita ya maiganona. This music is getting
popular. It is. Hari rwimbo turarutire mwanake witagwo Samolin agwicira hari rwimbo turarutire na ni muthemba uyu ni ugwika ati we ni uraina ni utaina hani ndikire na ndukora kenda preempt kiria music video kuruguria ndo haha ni ukuruigua is it yes a very nice song rwitagwo horera karwimbo featuring karwimbo Mukorino featuring Samorin akuda iko horera bolo rwitagwo horera is it yes horera thaiko mina mwene kinyire Abana. Bado gucia lo. Ni haraga. Lutiro igira. Uraigira 5. Oh, is it? It is entering at 5. Nero la premium. Kugo search eno demetige ogwa. Search yo metige ogwo nigetha wona ruo kari. No kuigira ro kuigira. To inete na mwanake witagwo Samolin. Bana. Rwimbo wega muno rwitagwo horera. Horera. Na rwe kuo dio la ruhaga niki. Mwena ni uraina. Rwe ni ndolo lole hau rwandiketwo atiriri. Horera. Horera. Kana leketulu kurimie. Horera ria iyo ni ya heze. Tigane ya horera. Ithu twina rwimbo rwega muno rwitwo horera. Ira banda ruo na tarekeri. Rwitwo horera. Horera. Ruru horera ruru. Kaire. Acha. Tiro. Ibi twina rwimbo ruretwo horera rurathie atiriri. Rwajigwa hau. Abana. Natumende. Igwa. Ona ginya video man. Video. Ajali cheki. Aya. Noma sana. Vixen kanu raina. Demo inine featuring. It is me featuring Olea. Sikia kitu. No tiroro. Lulu retwa. Ni Lulu. Oh, yes, that's my song and Samolin. It is featuring. Getugwe riri. Anirira. Getugwe matemo. Anirira ni turaro premium. Turaro premium like ubide. Omenye riwe nyimbo-ini abanire riwe niwe turenda kwihokera ita ceceni ndaguthaitha o mbere ndugake gutwika thoni tau niko na nyinyi hapa sasa rutikae kugia riri reaction ita cia bahati na ni agukite gwitheria ndamuona mambo mseto ehubite nginya thuti arenda turiganirwo ni muhiki ucio tutingiriganirwo Tuigue matemo bane mathaa 11 thutha ucio tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Irimũ na ukarwimbo Mukuriro. Good evening. Ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Inoro FM. Inoro hwaini. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa ni mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa guthie na mbere na kwendia kambuni cia thirikari itegukuruhania muingi.
Makiaria kaunti-inĩ ya Kajiado, atongoria acio nĩ marutĩte mũkana kũrĩ onjoria kĩũmbe arĩa marekuruhania na thũgũrĩ ya indo cia mũingĩ, makiuga wona mayũkia thirikari magatigĩrĩra indo cia mũingĩ iria ciendeirio andũ kĩũmbe nĩ ciacokio moko-inĩ ma mũingĩ. Kuuza kampuni za serikali kama vile pipeline ile ambayo inabeba mafuta kutoka Mombasa kupeleka Eldoret na hata zingine kuelekea Uganda. Hiyo ni mali ya watu wa Kenya. Tunajua bunge juzi walisukumwa na Bwana Ruto wauze kampuni ya mafuta. Sasa hivi tunasema hata kwa kimombo, we want any possible investor who wants to pursue expropriation of public property, and they must know that once we take over, tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini tumezuia. Wamejaribu kuiba KETRACO, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini tumezuia. Wanafikia mali ya umma ni ya kuuma tu na kwenda naye. Sasa wameuza refinery ya mafuta kule Mombasa. Wakati huu wanauza pipeline ya mafuta yenu. Sisi tuambia Bwana Ruto, wale watadanganywa waweke pesa yao kwa hii mambo ya wizi. Tukiunda serikali tutarudishia mali ya umma wa Kenya. Ona thengi ya gũtũngia ũregani nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa aikari ya Captain mwena wa Olkalao, mũthingi wa kwambĩka waki wa thukuru mwerũ wa secondary wa Salient mwena wa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ wambĩrĩirie, na ministry ya gĩthomo yugĩte thukuru ũcio gwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 15 nacio ĩka 91 itigĩrwo university ya Momwe ya Nyandarua. Mwandĩki Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ikundi cia nyanake iria cirehokeka gukorwo cirarĩhĩtwo hwaĩ cirokire kũhinga barabara ya kuma Olkalao gũthiĩ Girigiri, makĩregana na itanya rĩa gwaka thukuru mwerũ wa secondary wa Salient. Wendi wao harĩ university ya Nyandarua ĩtigĩrwo mũgũnda wothe ũrĩa wakĩtwo thukuru wa Salient ihinda rĩrĩ. Na nĩko tũnyitete mũthenya wa ũmũthĩ tũkauga no nginya ĩkorwo ĩkuo kũringana na ũrĩa twahĩtũkirie ithuothe thĩinĩ wa constituency ciothe cia Nyandarua. No nĩ kũrĩ andũ makinyĩte makeenda. Thutha wa njikaikanio county commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa nĩ athanire nyanake icio cihamũrithio na akinyĩrĩria atĩ no nginya waki wa thukuru ũcio ũthiĩ na mbere kuona nĩ tabarĩra ya thirikari nene. Wale wanataka kukaa kwa sherehe wasikilize viongozi wetu, kaeni. Wale ambao wametumwa hapa kufanya fujo, wacha tuonane. Na wahurumia, msiteseke hapa. Kindly don't face the national government. Hii ni kazi ya serikali, wananchi hatuna kazi nayo. Shule ni yetu, ni ya serikali, university ni ya serikali, wachane nayo. Usitumike vibaya. Aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ wa Salient maugĩte ti kĩhoto kũnina thukuru ũcio kaimana, kuona wanjĩrĩirio tene na gũthamia arutwo kahinda-inĩ gaka nĩ gũthoga gĩthomo kĩao. Ũmũthĩ na nĩkĩo andũ meragwo mathome na makamba gũtarĩrio wega. Tũtiramenya nĩkũ irauma na tondũ ithuĩ ambunge aitũ nĩ maiguithanĩirie atĩ Salient kũrĩa gwakĩtwo nginya nĩ aciari nĩ tũiguithanĩirie atĩ ĩyo nĩyo university kuma January date 1. Tũgacoka tũkaiguithania nĩ ũndũ wa ciana ici nĩgetha itikae kũũrĩra na tũtire cukuru teno. Thirikari nene ĩgatũhe mbia tũke twake secondary ĩngĩ mwena ũyũ. Koguo ithuĩ tũtirĩ na thĩna na twende kũngahĩhe irauma na no andũ arĩa mendaga kũhaĩra nda ciao enyewe na kwĩenda. Ambunge Njũgũna Kĩaraho wa Olkalao kwenya thuku wake na Ngobu George Gachagua wa Ndaragwa na Faith Gĩtaũ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩa kwenda gũthararia igongona rĩa ũmũthĩ na oho makanyita mbaru gwakwo gwa thukuru mwerũ wa Salient. Kwĩ mũndũ ũthurĩtwo ũkainũka na cukuru ĩno. This is for posterity. Nimeleta university. Nĩ mũkwenda tũthiĩ Nyandarua na mbere gũtongorio nĩ atongoria gũtũmĩra kabua. No mwaka ta mũtongoria wenyiheria andũ. Ũguo mũtũrũ kũrora ũhoro wa cukuru icio na titles nĩgetha mũgĩe nacio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Matama mangĩ no na cia hadathi na chara cia hwainĩ, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa
Shua. Round 2. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musi wa Jorwa Situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kano twikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Bwana Wadaro, oi, weku. Niyo hanyu njire wage tutu gĩkĩ. Ndakwĩrire ndĩkũrokagĩra ũtekĩte ũrĩa. Na niĩ reke ngwĩre. Kũndokera gũkũ kũngunĩte ma. Kaiga gaka no amenyanga nĩ tũgathondekete nĩ gatherire ona tũtihuraga. Ona ndiĩ no gaikaragĩra twehera. Ndĩnjũĩ rĩu. Ĩitha Njeri. Mena Gathere. Nĩo matũcokaga. Bwana Gathere ri. Ũyũ wa Wambai. Nĩ mũthuri mwega mũno mwĩhorereri. Etagwo atĩa mũkũrũ? Mũnabii mũkũrũ. Na atagwo mũnabii mkulu. Mũnabii mkulu. Yes. Yes. Angĩmona mere atĩrĩrĩ. Ona mangĩikarĩra rĩ. Atĩrĩ keitũikarĩra ha tũreceive upako. Warĩa mekũrokete ho. Upako ndũreceive-agwo nĩ gũikarĩra. Ũreceive-agwo nĩ kũruta. Nĩ meke ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na gũtungata ũrĩa wĩra upako. Rĩu Wadaro rĩ. Yes. Ngũkaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Tiga gũcoka gũcera na mũndũ ũcio ndĩronire mũgĩcera nake. Nĩ mũndũ wa gũtũra ecokagia.
ndari undu mwega onaga nginya we mwenyewe ekite na ni uko adapt kiria kiu because what you continually hear you eventually believe kuri na ndu maguthiurukiirie ni agwicokia tu na kwaria maundu mugaru hindi ciothe ndari undu positive aragi na ni wake ona ndacukanaga ndari mucia mundu agakuhe ithe ni twathinire ni twarwarire ni twaharire ni twaingatirwo kanitha ndionagwo ta ndi mundu no cio riu niwe murata waku na ni uramucaria ukamuiga ngari-ini gite kia mbere muthimu kiaragia na muraima ha nginya na ikuru ugukinya kuo nawe wi muharu uharire na Ivasa riu hangi na urathire wi muthini ugikinya na ikuru ri wi tuhuthegethege mutheri umbuthi mundu umbuthi kigunyariri wadaro niguo wimenyere mundu ucio niguo adi gukwira no gwicira ndakuhe horo ucio no amumenya ni undu mwake mwega onaga agika anagioro maundu mugaru ona mugithi mutwarete barabara akwira reke ndugame ni guka gikwiraga nyororo eyo ni angia muno ni angia muno na ni mubuto no wake ni wake riu andu acio gwicokia ri na andu angi mehometagwo bare ya kunuguna ri andu acio gutire hindi maiganagira na ndire kuhe horo wa kunuguna kunuguna nyugu ya nyuguneirwo muthai kaika horo haya tone ndono yo agiuka ri ndiendaga maundu maitu mamenyeke ona to nginya tukore haha no riri mundu wa mwicokio ri mukanje nginya thimu-ini iyo na andu acio matari undu mwega monaga ri tuwega gutwarana nao ndagakugwatie maundu macio wega ni kwihuga niguo ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ndiyo kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kani cai kani menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaihoga sanga gakorire wacio mugunda Igo ikaigurwo kwambiria thaa 11 cia hwaini oginyagia thaa 3 cia utuku. Tigiti ni ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 hari VIP. Rwimbo rukarikithio ni Joyce wa Mama. Na Juge Show na ke DJ Requeen akunegererie mix mwaki MC Necessary Fiesta Girl na MC Dimelo Dokana Tire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo.
Come on, don't touch that dial. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. All of us get ready. Na nilikuwa nimewawarn. Get ready. Feel Good Friday. So this show. Friday, so get sure. Wacha wewe. Wacha. Wacha ianze tena. Rwimbo rũu nĩ rwakwa ona rĩrĩ. Nĩ hakona selector na DJ Ken. Hau ũguo. Waigua atĩrĩ. Waigua getagwo Omega 1. Ndani ya Chamugi Wadu na Omega 1. DJ Ken, my selector. Hit it again right from the top. Get ready. Tiga. Okakamene. Yeah.
Kamene ni muhigi. Ti muhigi. Wako. Lulu riu tue watwikaga uu. The guy. Mwirorere. Riu tukamutigira kiharo. Nuona to beats tungitwikiragwo. To beats tungitwikiragwo haha uu. Ni ndi ndona muikamba murege mani. Ucio niwe wa mbere. Ona muhiki. O karasta kale gacomokaga uguo. Gaikiro kabidi ka yellow na ka green na ka red na black. Ucio. Ucio niwe waina rwimbo ruru na kaumani. Akamwenga uguo. Riu mutige kumukuhiriria ni hakinya rwimbo holy. It was a holy song to her. Rwimbo ruru muhiki ucio athunguthaga kuria Chamugi Wadu. Chamugi Wadu kwahanaga atiri ni kwari icicio. Ni kwari icicio. Ugu kaire tukamwega githunguthira haha ri. Ni munaga keina gakabuiria onako. Ugacoka gakarora mwena uyu ungi to reflection tukairiria no riu ni gakona-ini kamwe. Then hari matawa mangi ndiukani rwathie disco ina matawa macio tiga giki kimwe githiururukaga kahora giikagia tumiruri u kuria hiki ona uguselectira ona mani giikagia tumiruri kuria hiki hari kingi giakanaga gikarora naguku nginya otara ina urugamite yo mani wonekaga ugiko gitaga ni ukiui ona ugi concentrate ulore gatega ikarite ota haria mani ukiona nginya ko gakeina hari gitawa kire ukimurika mani mundu uonekage ugithio mani kumakamaka uki mani gigacoka ukona gikana ukona kia focus hari mundu umwe ukamenya uria niwe ngai orota uria ni dancing partner udathurirwo ni awa muthingu we au mani gutiari thimu riu hindi yo gutiari thimu nyingi ta college ngima ya andu ta 5,000 ri no kanda imwe yari thimu out of andu 5,000 tukaita arimwe ri nio mari thimu na kanda imwe tu murutwo only one koguo thukuru mugima wari na thimu ithatu na ni twacigegagira ni wathia kumiona ahurauga ni thimu iri kuithitirie iri kairio kanini yetagwo Siemens yari gacicio kanini Siemens na hindi yo message ri ndungiakiririe ndemwa 100 just 100 characters ku flash kwa 10 waga kuhurirwo ni 10 wa flash no hurirwo ni 20 gathi icio kuruta wira munene atia yaruta wira mwega riu ri ni mwathia kuria Chamugi Wadu ugacemania na muhiki ndui college ona ku mutu yaine karinga rwimbo rwine kugura murite inyuothe riu ni mwe disguise te karinga rwimbo kona mani kairetu mukaina mutioaine na mutire muona na college mukamenyanira hau. The population is a bit big. It's big. It's very big. Ado 5,000 ri. It's quite a number. It's quite a number. Mukaina mani. Ya mwisho mani gakona ringi wina ringi kifurana gia thukuru ge t-shirt to ni giakoragwo kiandikitwo riu aina fio ni ukuruta kioneke kiandikitwo ha Migori no gitia kona Migori teachers kiandikitwo Migori riu gutie mundu akondo ni arimu niguo mandikagirwo ri outsiders matingimenya ni Migori ki no inyu arutani ri riu ni muyaine student teachers mani ukona akona waruta ni fuaso fuaso ni aje fuaso ri ni first year kwela na mimi ni sekadia fuaso ni kuga first year sekadia riu ni sekedia na mimi ni sekadia sawa kaina ija tutu twakotu ndio no rukaria gako karikega piu rukana twahingaga nako tukimira geta mysterious girl riu mukaringa rwimbo riu mugicoka ri mutiricokera hamwe tondu
ladies mabatagira ona haria bobo-ini andu bobo-ini ya itangire iguru hau niho ahiki marugagira na ithu twathiagira kiwanja kia hockey riu na kuria kianda riu tugoka ithu tukaumirira haha uguo hakuhi na principal tukambatira cioro-ini tukamba tukaingira Bunyore riu tugathi twambatite tugathi Obadeas 1 cube 6 na wahiki riu magathira mwena uria no igwe ni makwe disguisete wa mani akaruta fulana uga migori ukamenya kubio nake ni sekandia tondu fuaso ni tukioya ine ni tucemanagia raini ya irio na ya fuaso ndiaragwo ndu umwe o andu maraga yao tutiatukanaga ugakiona mukarangia no kamumenya ritwa mugacoka mugathie mani wetha muhiki ucio college ngima ndungimuona Yaka nako ndikaririkana ato niko kehurirwo muthenya wa graduation ri andu aingi ni maumite riu second year andu ni marekereirio after the graduation wameachiliwa na muthenya ucio ri tondu andu marauma it is a free gate entry ni kuingira na kuma at will ri na kwina outsiders ri ginya first years ni maumaga no riu ithu andu ara twako tutari achanuku muno ri ya andu ara twendete rwimbo ni gwakona disco etagwo steaming off uguo twatigitwo oku disco-ini ni gwakona second year angi mafala matire mauma na kuunja uguo na matuika ni guko disco mani muthenya wa graduation mani hai na kamubui mani kaira bui kamwarafu ini shumare ti mwarafu umeta migori kama usumari shumare I stop and stare at you. Mani diahute tie bui Beleo diahute tie bui diamenya ke koragwo ere miro menyete ni ana ironi diamenyete ni miro maina witu no amenye rugano ruru to ndari rahikie ri na ni okete graduation ni ndamu donate irio mwe mainage mwihoro mwihoro muthenya farigiciga na gwenduma graduation yathira kindu 5 so andu mambiriria kuma riu amwe makibukiirwo na kuunja kuria maguthie kuria aria angi mabuki mari o guku kiharo angi aria matari akuraya ni mambitie thabari cia kuinuka akoni atimia aria hiku to ni magithoma mari hiku ri muthuri we ni okire na riu mathie nake kuri ungiugirirwo kuri ungiona urire kuri ungi nake uturagerirageria ugathi kuina nako riu andu ni marekereirio riu mwe free haya ari angi nao matiga maki academic fire tondu akagia academic fire haria kiharo-ini kia baki ni twakagia hau academic fire ni mwaki wa mabuku maria mothe utarahuthira watigagia mabuku matatu ma teaching practice na mabuku meri ma professional studies the administration na the psychology macio ni maguteithagia ginya field-ini mama angi ma home science ri na lab bag na art and craft ya Mr. Orina ri ro macinagira hau tukakia kimwaki ndu amwe mari kimwaki-ini andu matapakaite uguo no riu muda ta wa thaa ithano ri andu makambia gucoka riu ti hindi disco ya gicika mundu uguthiite na kuja aka explore one riu ni ihinda reke ahunduke amwe ni manyuaga githire ndui mekwao kuma migori ri uguthi ukinye hau river kuja ona river kuja waruga hau river kuja ri githi maguthie hau mathi moke na changa yao nona mahithite na tucuba tunini uguo ni mari gikundi aria makinyuaga oneho haya akona gu ni mwena uyu ungi wa TZ ri ni twathia kwa nyina akang'ina nake ni aneanete tumicuba twa naite na gukirio ku itonga cikiri na ki na mibotoro na mbuthu ngima na riu na ithui ni twa invitaga riri cultural group itu ri ni gwakoragwo cultural groups riu ithui cultural group ri ni twetaga gikuyu kiria kiri migori of course they were the richest tondu matire mucii mathiete kuu ni undu wa ithukuma so they were very rich riu gikuyu kioikaine ni gitongu muno
riu ona twauma njari ni matutiritaga riu ithuĩ Gĩkũyũ rĩ tutiri aingĩ ta riu harĩ andũ acio 5,000 Gĩkũyũ rĩ mwaka witũ twarĩ andũ I think we were 6, 7 or 8 so tũrĩ anini ũguo twaumĩra na kũu nja Gĩkũyũ kĩrĩa gĩekaga atĩ hau rĩ kĩendagia kũu spare part na kĩ nĩ matũkenagĩrĩra. That is right. So riu nao rĩ nĩ metĩkagĩrio maingĩre magagĩũka riu nĩ kwambĩrĩria kũiyũra horo no riu ahiki arĩa acanũku mũno rĩ acio matiacokaga mathiaga rĩu kũina na kũu rĩu na ithuĩ twakererwo disco gũkũ thukuru rĩu nĩ kũringithia rwĩmbo rĩu niĩ ndiakĩinĩte na mũmbuimbu nake ndainĩte na Mũgĩkũyũ. Baby girl, I said tonight is your... Ndainĩte na boy ya Mũrima. Ndainĩte na boy ya Mũrima. Mo wa Mũnyoro damu. Tukiringa rwĩmbo ringara ndaraina no rĩu anga ndainĩtio mbere ĩyo tondũ akwarĩ reserve rĩu tondũ kĩmũtugo rĩ o nĩ merisavaga rĩu metha rĩ unless maracia space na anake akuma kwao rĩu metha rĩ tutindĩkĩte kũrĩa horo mĩico ĩgatigara ĩrĩ empty no rĩu arĩa matendaga kũina rĩ maikarĩire metha ici so macuhĩtie tũgũrũ igũrũ macunjurĩtie tũmagũrũ igũrũ rĩa metha rĩu rĩ nĩ kũringa rwĩmbo niĩ ndĩraina ciothe ndarĩ dancer ndĩraina ciothe ona ũngĩrora college magazine mwaka witũ nĩ niĩ ndarĩ the best dancer kũringa rwĩmbo rĩu ringara hĩndĩ nĩ hĩndĩ ya ndũmbũrũ extra music ndaraina hagĩkĩrwo karege gaka yonambia gwĩka magũrũ atĩrĩ rĩu ndĩ ndũramona wega marĩ na kũu thĩinĩ wa buibui no rĩona buibui ĩkĩneneha ĩkĩnyihaga ngĩthiĩ ho ngĩoneka karo ndanyitire kara kau aruta kara oya kara igũrũ ndanyitire kara kau ngĩmũcuhũra ndũ-inĩ furo-inĩ buibui nĩ njarie mũthuri ndingĩkũgiria ndaci abĩrĩrĩkagĩra kũu thĩiniĩ buibui ĩgakinya haha nake arĩ o kũu thĩiniĩ ngaririka ndĩ mũkũrinũ ngona mabiriri mũnĩwe mwana ũrĩa waneanirwo migori nĩ baba nĩwe akainũka next year nĩ hĩndĩ ndĩratobora mwaka na nĩguo kũhanire o Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ Ageithio ni mundu ita Holy Lion nimesalimika sana Holy Lion asema kusalimie ageithio muno ni mundu ungi witagwo riri witagwo Esther Karanja wa Cairo anasema ni kusalimu ageithio muno ni mundu ungi witagwo riri witagwo Recho Jenga ndageithika muno Recho acoka ageithio ni mundu gwitwo Maingi wa Wangari kuma haria hetagwo Limuru Ugo geithio muno hwaini mwega ni kwega muno hwaini uyu wacoka geithio ani mundu gwitwo Baba Jau acoka geithio ni mundu itagwo Jathiman ali hali hetagwo Ruby cia flyover arauga ugeithike amugeithirie Jane of Githurai Jose Mechanic Jose Computer wacuka mwaniki wote wakae kwa mtambo asante sana wageithio ni mundu gwitwo Kamano of Kirere wageithio ni mundu gwitwo Sami wa Nyama wageithio ni MC Chapo salimika of course ni kugeithio muno ni Fantastic Njogu nimesalimika sana watu wanasema salams salimika hata umesalimiwa sana na Samolin hi Samolin alaja ena mbogi etereire tulaunchi rwimbo ena nginya dancers na mavixen hau uguo aria rukurekererio ri tukorwo tugithungutha ni rwimbo it's a nice song ithuĩ tũinĩte na mũndũ ũgwĩtwo Samolin aranjĩra andũ a Nyĩrĩ rĩ harĩ handũ mebangĩte metereire tũrũrugũrie one rĩu ndĩrarora rĩngĩ horera Samolin and Karwimbo rĩrĩa nguonete rĩ ndĩrenda ũigue vile nimejiingiza kwa ulingo wa usanii bwana ndetha riri ũrĩa nguonete rũkuga wani ya ngũ clearly tiruo rũgwĩtagwo horera no nĩ wani ya ngũ
Yaga tiro hali ruri ho. Samolin. Leo na 2 years ago. Tiro 2 years ago. Loikoroboro itarakiru. Samolin atwarire rwiboko. Tukatulwethe kahora. Pero turwethe kahora. Jigua atiriri. Horera rureto Samolin features. Ndiro andikitwo guo. Hero andikitwo atiriri. Akagororere Samolin nake. Rĩu mawĩra maya nĩ Samolin umenyaga tondu niwe mwithithi. Nĩ kũhiũha kũmenya ndeto ĩyo. Kũhiũha kũmenya nĩ ngũmũria tutigakĩra unji rũrĩa rũru. Tutikara unji mũrigo wa tene. A whole year is a very long time. Oh yes. Kuruguria riu. Ũngĩkorwo ũkĩruguria riu rĩ. Ti rwega. Rĩu thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 39 gũkũra thikĩrĩria nĩ ceceni yaku nawe. Na wageithio mũno nĩ mũthuri wetagwo rĩrĩ. Wawerũ wa Umoja Serious. Nimesalimika sana. Anasema kule Limuru ni kwema. Akijira gwithie ngeithi cia hwaini muzuri. Nĩ ndageithĩka mũno no arendia. Tũkũmũcerera ndiũ kana nĩ weekend ĩno. Tutamuangalia. Tutajua ni aje. Oh yes. Thiĩ ngũtware ũmũgeithie. Ũkĩone no mũthuri ũkĩrĩ mwega. Nĩguo. Na wageithio rĩngĩ. Arĩ mũndũ gwĩtwo Nelson Maina. Wa Elgon Kenya. Bana. Nĩaumĩrire kũrĩa gũgwĩtwo show-inĩ. Show ground. Ndiũkane mumeru but for sure 11 show ikoragwo ikihwererekera. Ikoragwo igithii kuhwererekera. Umuthi ndwe nĩrĩo cukuru nyingĩ mũno ithiaga. One. Ya kuhinga. Na marakĩruta wĩra mwega wa monanio ma ũrĩmi. One ho. Doing a good job. Nĩ ageithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Mr. Maina. Mr. Nelson Maina. Wa Elgon Kenya. Bana. Rĩu thaa 11 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 40 gũkũra thikĩrĩria nĩ kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa Jorwa Sito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga Digisia Magoro. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Shua. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua. Wabateire maine oikuruke mekuruine ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Showa Tago Fantaskirago Kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Onangogo nangogo Tago Joki alie Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago kefanya kuma Boston Massachusetts Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiredia tafarira ya showa Ndimagaredi juguna na karibu maigira Kada dhima ona etatu mamenya maudu maige. Thank you Wibo rwa kiumia giki tugeshowa Wibo rwa kiumia giki tugeshowa Plani Final Dore Plani B Daddy Gibyo shamaga wego Wakunie diko ima Ona kongera ihate Akabandare para Nanyende kumenya Kure ya gaireko Datue kamorugi Dikana koti Gibyo shamaga Kamorugi edikana koti gai
tugishua rwimbo rwa kiumia giki tugishua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shua Kiambu Kabete wa Karoli Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo Shesheni ya unduire we shua shesheni ya kuwe Feel Good Friday Saba ni mwaki shua Kiambu Kabete wa Karoli Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo Shesheni ya unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu Gikoyo oi ne woka Nendokai Leu ukiumagara ngari ndugituheage ndeto kahunga kuu gatwiro ria guikaire gugutiira uru no ni barauga atiri airetu itumerwo mahikena na kamahikanie niguo ni tondu riri na matiganira njohi ona kiundu kingi giukite ri na ni urihe ona ndugukihutio ro umuthi riu urakeigua ati njeri ri ni arahikirie Wanjiru ko ate Kamau ri ni arahikirie wa ihenya wathi kumoria makakura atiriri irio tikaraga maisha macio mwaikaraga nako riu mareta maretwo maitu niki riu na maundu igamatangita maretwo mathungu riu ri undu kiutige gwitu ndure kaicio riu uhoro ucio ni uhoro ongerehe wanaruona no ni tuguka hau tondu kirira kiria gitu gia thigori nikio giokaga nigetha akorwo mundurume ni kuga ati na ngui koiga muiritu ni kuga ati kirira kindira mahegwo ni iritu aria akuru giako giki ni ukuhika ni ukona uu ni ugatura uu nigetha ndakana kona mawigui makunyitana muiritu mwezake maundu ma nikio maninagwo niguo matiga ke mitugo miu tondu mundu mari kuo ona hiteo tene ona mutarani ugwitwo Mrs Wanderi ri ni amakaga muno anjuragia Wangari tuguikaroro taro tureka ngamwira ni twekire ni ndendu mataraturumbirira ni gunyita mataranyita maundu ma ni mandurire ni mandu mageni na ni ndakwita hindingi mwana kamangi anyitanire ri kiama kiakera wani kiama neaga mithigi mundu wake yukeni mahurane ene mahurane tondu marehenya mwitagwo nyongano ng'ondu riu mahurana uyu orago uyu ri akoragwo ni mumo na hinyagwo na mithigi ti mithigi miti to mithigi ni athuri ahinyagwo na miti ngingo ni anaketa 10 agakua na haria makuaga mateo tondu matireka mario ni hiti ni maigagirwo mahuti magacinwo na macinwo hagacoka hagataga atiri ucio koywo ugathi ugaikio kundu nyanjera-ini nigetha undu ucio muririkana ni kana ng'ombe ri nyeki hau na turahe ikaritie toni hacinirwo wari mugiro muru wa ndwere arume kunyitana na matuike ni mekana mitugo iyo na wairetu ri matigo tiari horo wairetu acha na kungonekire mundu wina mutomeyo tondu hititiagaga ri ni amenagwo muno ni rikana agatura iketio kunene muno na gacako ikio ni gathuri gakuru tondu ana kamatinge mwinyitirira acha tondu etagwo kira mathahu riu indo tai andu ti maundu mangionekire gikuini tondu kwai na githomo kinene guthomithia ciana na hindi no mundu uyu ahurwo ri kwina arahurirwo handu king'ang'a-ini andu mekuona mathome kana atwarwo keheri-ini acha mutugo ucio ikoine itwa ria tuo ria anake ri no athuri mamenyaga magekira wira riu king'ang'a matietire makirutwo githomo ni marathomithio no horo ndwanikagwo ninge maundu marekwo rucine tene kana utuku nigetha horo ucio wihumbire rika no ria amenyaga thiri ya rika riu tondu wahuragwo no karangirwo ni rika riaku mitugo nigetha thomithio rika
rĩa rĩngĩ rĩkuo nĩguo mũheane kĩrĩa kũrika rĩthuo ndĩkanekwo no ti kĩng'ang'a-inĩ wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gũtigĩrĩra nĩ mathoma nĩ wa athuri kana nĩ wa ngerewani tondũ nĩo marakĩhikania na nĩo mangĩkara mĩtugo ngerewani na anake arĩa akũrũ kana anake a mumo nĩo me hau ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ no tũratindĩka ũhoro wa mwana wa kairĩtu njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari Yambu na nĩ ndĩkamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Rĩu tunandeka ithano itigaire mbere ya thinacara hwainĩ gũkũ nathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro kana tiguo mũthuri au ni uhoro wa ma na ũndũ tũkũigua mwaga ũcio rĩ nĩ nderwo ngũgeithie ndageithĩka njamba ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo Jimmy Carlos. Nimesalimika sana Jimmy Carlos nĩ Mũkenya Jimmy Carlos rĩ nĩ Mũkenya ona no wa itũra rĩa kũrĩa gwitũ o wa marika manyi wa marika maitũ ndagwete karugano ga Carlos by the way mũrĩ ngerewani aca augo kau ndakaigua na Makungu na Benjamin na no nginya tũkahũthagĩre kuma mũthĩ tũrĩĩtaga ngerewani ona kondũthia rika rĩu rĩa ngerewani ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ ngerewani atĩ Carlos ndĩkĩekire ngerewani ĩyo Carlos yekire atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ihĩrĩ ndĩrecirĩria marika marĩa matirihire ũhĩ wa kĩabiũ rĩ nĩ marika maitũ. Ũhĩ wa kĩabiũ ũrĩa warĩrĩ wa gwĩkĩra thurarĩ njerũ oneho kĩroko na hwainĩ nĩ tũtangari na hwainĩ nĩ ndembũka na ndũramaka nĩ ũhĩ ũrĩa warĩrĩ wagũthira iratũ njerũ rũcinĩ hwainĩ ũgacoka na kĩmwe nĩ ũramenya biũ ũrariski gĩkuũ no ũkainũka tu ũgakiuga atĩrĩrĩ tondũ mũciĩ ndigĩgĩcũkũra rĩ rekei nyinũke athuri twakĩaga kuona rĩ mũtigwo ũhoro ũgatũmwo na igana nĩ mũkũrũ ugathi ukariganirwo ukahura muvira igana rikora ukainuka maitu ukoria maitu gwetere umami ne digire mbeca iria guku ugatumwo na igana ukirwa atiriri wiki oguo uthi ugure maguta ma thitofu ugure ma 95 urie ng'ori ucoke uke we ugathi ukaria 10 utanakinya kinyuiro kana ukaria 320 uguga ati ngũgũra ma 80 sufeno ri sufeno gafuyo gagato niko tuguraga nako ndu niko hiyo maigana maginya uguo gaka ni ngute njethe gacuba kangi njoke ngure ma 80 gata ina calibration gatara calibrate
Ariuri ukaria twendi ugacoka ugathi kinyuiro-ini ugakora gutire maguta riu ina 80 ina 80 chuva ngeni wi muhunu na nduri maguta ugathi ugamboko iga ino ni ndamaka tondu gutire maguta undu ucio niguo wanjikira ihoru riria ringi ki ngoro-ini ukirona tutigukimaka ni uguo mundu nikio ebangaga mbere ithuĩ tukuruga na riko direct anyita gikira indo icio haha igana wathie gwi forari ugaruta the manini no gatuga ucio ti undu ukamenyeka ati koguo ukurite na utagurite ukunetwo igana ria karatathi ukanengera mukuru the manini bunjeku mabau na nduramaka ni uramenya ni ukuragwo but it is worth the death Leuri Carlos ri ithuĩ rĩ nĩ twaterrorizaga itura o ũguo ĩgũtuĩka o ihĩtu cia kawaida nĩ twagĩterrorizaga itura na ti mũrakarie mũndũ avana nĩ mwĩkenie nĩ gwĩ please o ithuĩ Carlos rĩ twekire atĩrĩrĩ rĩu twĩ ihe nyingĩ tukiuga atĩrĩrĩ athuri nginya hau twakinya no twende kuona gatagatĩ witũ no muri ikarati gukira ari angi no ni karati gethi gukaria gukaria riu ri nao ene itura ri karati ciao mahanda matiahanda handu open ukona nicio iria mambaga kuhanda tubebe taraini ta iratu cigathiurukiria kamugunda ga karati riu karati kahandu haria thiini riu ihana teri handu hako kirumi kia bebe handu ikire ati kana harwo bebe hau karati kandwa ikandwa hau riu na ithuĩ ri in one way or another no turi discover hau hari ki ari karati tondu riri it is the pattern all over ithuĩ tugithie tugitonya hau shamba gatagati wa mbembe riu gatonya tugaikara thi riu mundu akaria no na hau rarira ri wambe hura huri o tiri wehere na hatikaigwa ihiga riu waria ri ugatuga karati yaku hau kiria riu matanuko remnants matigari wa karati ugatua hau na ndugatuege kahiga utue kare kanitie kamwe ngetha menyeke ni wahiha kahane karundo gaki kamuthanga riu ri ni twaikaraga tukimakanagia mwena mugunda ucio ri etagwo wa Ngirethi ari okuo ni muthuri o wa itura etagwo wa Ngirethi riu ri tugikira tukimakanagia haya wa Ngirethi tukora tukona tigai wana tigai urimu tugacoka haya ketuone mundu agathi kuruira kirundo kiria gitue maingi kiu ugeni giaku we guikarite haria uguo riu ri eventually ri wa Ngirethi ni okire kiama no murathetha karati gake atigage no tureka atia riu ri no turamakania no riu mundu atumakia ri uria tutaenda atuthekie ri ucio na atumakia tutikura ona hanini ucio ni wana ukarwe ni gucindwo uracindwo mani tukirwa ati wa Ngirethi kande no riu mutarende muthekie majority ri matiatindire magiukira o nginya haria engurire tubebeo ona engura tubebe ona engura tubebe ari angi othe magititimuka no engurire eha thutha wa Carlos Carlos ri atigana kuona muru atigana kuona ngatia Carlos kanyitirwo angiande gakuore gaheta hetagwo hakombo karundo ukanyitwo tuguo twikahubari anginyitira hangiande agiakirugama hindi yo ri ekurite karati kaingi ithuĩ no turamucinda ahenda atue kimwe kia magegania ketowetigie matemo gukuringiria ndeto ya Carlos wari matemo ma thinacara twacokereria githakia mwico tuthie na mbere na gucwacwa ndi njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ good riu ni thinacara
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwa mukiro memerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgacĩrithĩtie meharĩria ma kĩgomano kĩa 24 kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na Afrika ya mũhuro COMESA kĩrĩa gĩkambĩrĩria kiumia-inĩ gĩũkĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ona thengia ya igomano icio gũkorwo igĩtabanio na gũthondekwo kwa mĩtaratara ya mawatho ma wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ umithio wa igomano icio kũrĩ mũingĩ na onjoria. Mwandĩki Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na mũhuro nĩyo COMESA ĩkoragwo na mabũrũri ya memba 21 na gũthondeka thoko ya andũ milioni 600. Muoroto mũnene wa ngwatanĩro ĩno nĩ kweheria mĩhĩnga ya wonjoria, kũhotithia ũkinyanĩria wa indo na thogora wa gũciendia. John Nyangi ni mtaalamu wa maũndũ megiĩ wonjoria kuma kampuni ya IPF. Kwa hivyo Kenya ina nafasi kubwa na pia unajua itakuwa inafaidika kutokana na biashara kubwa. Kwa hivyo hii kongamano itakuwa inaangalia hiyo urahisi wa kuingia ambao ni wa kisiasa na pia ambao ni kwa ile kipolisi, na pia itakuwa inaangazia katika ile kutoa tariffs ambazo ni zile ambazo zile za kiushuru na zile ambazo ni za ushuru kwenye uko juu, itakuwa inazungumziwa. Nyangi arauga bũrũri wa Kenya ũkorwo ũrĩ mũmemba wa COMESA nĩ mweke wa kũgathĩrĩria bũrũri maũndũ megiĩ wonjoria na kũcũngĩrĩra gũkũra. Itakuwa imeweza kuinua nchi kwa kiwango cha juu, kuweza kuonekana kwamba ni ile preference ambayo wafanyabiashara watakuwa wanataka kuingia Afrika ya Mashariki, kuingia Afrika ya Kati kupitia nchi. Kĩgomano gĩkĩ kĩroka rĩrĩ onjoria gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtetia mĩhĩnga mĩhaka-inĩ mwena wa Namanga na Busia. Mimi ni mkazi wa Busia na wakati tunaenda, mimi ni mfanya biashara, nanunua vitu madawa ndogo ndogo za kupuliza miwa, lakini wakati tunaenda kununua hizo dawa kule Uganda, wakati tunaporudi tukivuka boda tunasumbuliwa sana. Mimi nafanya biashara hapa katika kaunti ya Busia mpakani. Changamoto tunapitia kubwa sana. Sasa mimi huwa nauza mahindi. Tax ile pia iko juu. Onjoria gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ kuma gũkũ Nairobi na oro hamwe na Mombasa, makĩria thirikari ya Kenya kũhũthĩra mweke wa mũcemanio ũyũ wa COMESA gwetha kĩonia kĩa mĩhĩnga mĩhaka-inĩ ya mabũrũri ya memba gĩtarũ gĩkĩ. Tunataka kupitia kwa serikali kuu waingilie, waongee na hii mambo ya COMESA, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa COMESA itatusaidia, itaunganisha biashara ikuwe huru. Inafaa ishirikiane na serikali ya Uganda waone vile wanadhibiti hiyo tax. Orĩrĩ kĩgomano gĩkĩ kĩa 24 kĩrathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria Akenya na nchi itemi angĩ mareyũria kana ngwatanĩro ĩno nĩ gũteithia kũhingũra thoko makĩria na gũikũrũkia thogora wa indo kana gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ mĩario tu gatagatĩ ka atongoria. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Aikari a kaunti ya Nyeri nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo matikae gũtirika thirikari ya Kenya Kwanza makiuma thutha ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩguo mahote kũgunĩka na tabarĩra iria merĩirwo nĩ thirikari. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ ambunge ya kaunti ĩyo arĩa manyitaga thirikari mbaru kũrĩa morĩtie aikari acio maikare meiguĩte nĩguo matikanae gũtigwo thĩna-inĩ kũngĩkinya President William Ruto nĩ magacokanwo na Gachagua. Mwandĩki Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Arĩ kĩrĩa kĩroneka gũkorwo arĩ kuongerereka kwa mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na ũnyiti mbaru wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kaunti-inĩ ya Nyeri. Ambunge kaunti-inĩ ĩno arĩa megemeire thirikari nĩ mathiĩte na mbere na kuoha mũingĩ matũũra-inĩ ma gũkũ makĩmatha ũnyiti mbaru wa thirikari na tabarĩra ciayo. Mũririkane atĩ ũtatiganekaga atĩa, rekei na ithuĩ tũrore ndũrĩrĩ iria ingĩ ũrĩa na ithuĩ itũrorete, tutigetekere gũikara twĩ gacigo kamwe, tuikare twĩ isolation. Kama kuwekea watu wakatung'ang'a maji na stima ni makosa, nitaendelea kufanya hiyo makosa. Na inyuĩ mwathurire ndute wĩra, mwathurire nĩgetha mũgie maĩ, mwathurire nĩgetha mũgie thitima, na nĩcio ndarehe ũmũthĩ kwĩ mahĩtia ndeka. Ũmũthĩ atongoria aya magĩtũngana itũũra-inĩ rĩa Gatung'ang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira hĩndĩ ya ũrugũria wa mĩbango ya ũtambĩria mĩciĩ 70
78 thitima nĩ gũkũ mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ ũhingũre maitho wone wĩra ũrĩa ũrakinyanĩrio matũũra-inĩ mao nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Utongoria wa kugayania it may not get us anywhere. Utongoria wa rĩrĩa tũnyitanĩte hau nĩho handũ harĩa tũrenda. Atimia matũire gĩcagi gĩa mũkoroni gĩa Kericho maratũire matarĩ thitima. Ũmũthĩ nĩ gũthime twetereire PS arehe contractor thitima ĩkĩrwo. Magĩtarĩria mũingĩ tabarĩra thutha wa ĩrĩa ĩngĩ iria irathi na mbere kaunti-inĩ ĩno ona thutha wa Gachagua kũhamũrithio thirikari-inĩ no marutĩire mũingĩ mũkana wa gũkaya gũtigwo heho-inĩ kũngĩgatuĩka Ruto na Gachagua nĩ maiguana. Magĩcokanwo ona kwanyu gũkorwo gwakĩtio thitima ta kwa ũrĩa gwakagio thitima. Mũtige pressure cia andũ mathiaga na ndege ngĩre mbeca njoke twĩkĩre thitima ona mĩciĩ yanyu ĩgĩe thitima. Mũtige kũheo stress nĩ bara cia ithuĩ nĩ twathurire thirikari ĩno na nĩkĩo tũroigire tũgũikara hau thĩinĩ kwa sababu tulikuwa na matarajio ya kufanya kazi na sisi tunataka tufanye Kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya wa thitima Alex Wachira, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 124 gũtambia thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira. Mbeca ici arĩ gĩcunjĩ kĩa milioni 800 iria cigĩtwo keheri-inĩ mĩciĩ makĩria ma 10,000 kainĩ ũyũ wa kĩgĩna. Hii mwaka President William Samoei Ruto ametuwekea 847 milioni ya kuwekea stima watu 10,688. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from Mean Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruke mekuruine.
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Shoa Shesheni hakuhe. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩ twakwamũkĩra na twakũgeithia mũthenya ũmũthĩ ndĩ kambĩ-inĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Santa Mo Keno Murang'a ndacemania na Mary Maria Waithera wa Wairimũ. Rĩu koguo marĩtwa maya mothe nĩ ũkũnjohera na nĩ maitũ mothe mothe nĩ makwa nĩguo. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthomithia. Karibu sana. Kana gakinyia mĩeri 9 tũkinyĩtie kũna njanjo. Mwana nakinyia mĩeri 9 rĩ egũthecwo njanjo ya measles nikio twĩtaga gĩthũkũ na gĩkũyũ. Njanjo no rĩ ĩthecagwo nĩgetha kũgirĩrĩria mwana kũrwara mũrimũ wa gĩthũkũ. Na no nyende kwĩra mũciari wĩ hau mũciĩ atĩ no ũmenye mwana waku nĩ aragĩa gĩthũkũ na science ta irĩkũ kamira gatathiraga. Nĩ agĩa kĩgĩmbi no mũnyere ũkana tarĩ mũnyegererai na ũngĩrora gĩkonde gĩkĩ kĩhaha thĩinĩ rĩ ũkona nĩ gĩatuĩka red mũno. Ũguo ĩyo no ĩmwe ya gũkwĩra atĩ mwana no akorwo akĩgĩa mũrimũ wa gĩthũkũ. Ũguo mĩeri ĩyo 9 yakinya mwana atwarwo athecwo cindano ya gĩthũkũ. Cindano ĩyo rĩ ĩthecagwo guoko kwa right. Rĩu tũtigũtheca magũrũ, tũgũtheca guoko kwa right haho haha igũrũ hau niho tũthecaga gĩcoka-inĩ dozi ya 0.5. Yes. Njĩtĩkĩria ngũcokia thutha hanini. Cindano ĩno ya gĩthũkũ rĩ ĩyo tũmĩtaga measles 1 no angĩkorwo mwana nĩ exposed tũmĩtaga exposed children. Kũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga no mũciari wake rĩ rĩngĩ no akorwo na HIV. Ciana iria aciari mena HIV rĩ nĩ tũmathecaga mena mĩeri 6. No na hara tũheanire vitamin A hau angĩkorwo mwana nĩ exposed nĩ tũthecaga cindano ya gĩthũkũ at 6 months tũcoka tũkamĩcokera at 9 months. Yes. Na rĩu koguo nĩ kuga atĩ after haha ũguo hatirĩ njanjo ĩngĩ tiga ĩno ya gĩthũkũ? Aca, njanjo ti thiru tondũ gĩthũkũ nĩ ũgacokerwo rĩngĩ wakinya mwaka na nuthu. Mwaka na nuthu. Mwaka ũmwe nĩ tũgoka kana after mweri 9 tũgokorwo mwaka ũmwe na nuthu? Nĩ mũgoka mwaka ũmwe wakinya. Mwaka ũmwe wakinya rĩ mwana rĩu ndakĩanjirie gũkuruma akĩanjia kũrĩa gĩko kĩrĩa ya no kanua. Rĩu hau nĩho ambagĩrĩria deworming. Ndũngĩhe mwana ndawa ya njoka atakinyĩtie mwaka. Ũguo hau niho tukambĩrĩria ndawa ya njoka na nĩ tũkamũhe vitamin A ĩngĩ. Nĩguo harĩa ĩrĩa twamũhete ya mbere ya 6 weeks rĩ twamũhete dosi nini yarĩ 100,000 IU. No rĩu akinyia mwaka rĩ tũkũmũhe 200 IU ũrĩa aragĩthiĩ akũrĩte na akongerera kilo. Ũguo tũgũkombaini icio cierĩ. No njĩtĩkĩria njuge nĩ kũrĩ vaccines although icio nĩ tũgacirora hĩndĩ ĩngĩ ya mwaka ũmwe na nuthu na mĩaka ĩrĩ. Na vaccine cingĩora twĩra citirĩ kĩ icio citakoragwo thĩinĩ wa kepi cio tũkarora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩguo niĩ nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ciumia icio igĩrĩ twakorwo twĩ nawe tondũ kairĩtu tagakenia ndeto ici matingĩkamenya. Atumia maraheo ciana rita rĩa mbere
mbere matikamenya he mundu wi hau ndaroya ti kwaga gutwara mwana njanjo ni kuna watho na ni amenya wacoka Santa Moni nderata kwa muno Dr. Karanja wa thieta Dr. Karanja gynecologist na riu Maria na ndukiri murata niguo na ningi ni tukenaga ni tondu Santa Moni thibitari ni gutuhega biashara gwitu kwa Remedy Services asanti amonad niguo ni njitagwo Wambui wa Muturi na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Fegi ya Equity Bank mahinda maya nirarumbuia andu othe kuma murimi munini murimi wa gatagati-ini na murimi uria ungitwo murimi munene toguo tu ona mbeu njithi aria maraingirira maundu megie urimi ni makoretwo marumbuitio ni fegi ya Equity Bank eni ati no heo motaro ma urimi uheo ngombo cia gukorwo ukigacirithia urimi ona toguo tu wamukire marihi maku na One Equity Till tariki 29 mweri wa kenda nginya tariki 4 mweri wa 10 fegi ya Equity Bank ni magakorwo monano-ini ma urimi kuria ASK Jamhuri Show macerere umenyero ngiteithika wita murimi munini kana murimi munene kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour Kana gwako kwera ni oriro ni umagia moto iho ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven kaiho gacangacangi gakorire wacio mugunda Igo ikaigurwo kwambiria thaa 11 cia hwaini oginyagia thaa 3 cia utuku tigiti ni ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 hari VIP rwimbo rukarikithio ni Joyce wa mama Raigua Desayuni Odo kuna raika warekia hau gwatano Gothie kwira maitho na Jogesho na DJ Queen akunegererie mix mwaki Atea mundo MC ni Sister Fiesta Girl na MC Di Mello Dokana Tire kosa ucheka ukosa kosa uchekwe hihi ni uri ucamba wa gutungata ni wendete wira wa kugitira ihinda riaku riu ni ikinyu mbutu cia mbiraru cia ugitiri guku bururi-ini nicio KDF ni maratangatha mieke ya mawira ya gutungata ruhonge-ini ruu kwambiriria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri wa 10 mwaka wa 2025 KDF ni marandika maabitha a gutungata mieke-ini ya kugitira bururi maabitha a gutungata ikiro-ini cia mwanya aria mohigirire hari kothi cia moko ona maabitha a ikiro cia constable sherera www.mod.go.ke iria ni website ya mbiraru cia bururi cia KDF ningi no marumirire Facebook @officialKDF Instagram @kdf.info TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces mihang'o ĩno ni ya waragania na ndĩrĩhagio ona ki ũngĩtwo ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Kambuni ya mathabu ya PwC riu yugite guthira kwa agreement ya AGOA ire koragwo iri ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kwendia indo bũrũri-inĩ wa Amerika kwaya gũthoga thoko ya indo cia gĩtarũ kĩa Afrika bũrũri-inĩ ũcio iri kwaya gũkorwo na mĩeke mĩnene ya mabũrũri ma Afrika kwonjorithia gatagatĩ ka momene. Akĩarĩria mwena wa Mombatha mũrũgamĩrĩri wa PwC Peter Ngahu akiuga atĩ he bata Afrika ĩiyũkie mĩeke ya biacara ĩrĩa ĩtarĩhagio magoti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ akiuga atĩ biacara gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika ĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana mũgarũ na ũrĩa Afrika yonjorithagia na mabũrũri ma Europe na gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana. I think the opportunity for us from a sub-Saharan Africa perspective is to strengthen intra-Africa trade, to plug the gaps that we are seeing with reduced opportunities for trade, particularly with the US. So intra-Africa trade in sub-Saharan Africa accounts for less than 15%. It's about 14.4%. And that is very low compared to what we see as the intra-European trade, where if you look at Europe, intra-European trade is 66% of the trade that happens in Europe.
Ngorono ya wonjoria na muthia muingi goko bururi-ini ni uthingatitwo kuhimbiria family ciao biacara-ini niguo biacara nyingi cigatiga guthira riria mwene kioneki ahuruka. Ndagitari Michael Njoro niwe waritio hindi ya monanio ma biacara nini ma The Business and the Family Expo mwena wa Ruiru, akiuga ati giki nikio gitumi kinene gitumaga biacara cia uhindi gwitiria. African businesses nyingi ni ikuaga thutha wa mwene gukua, no undu ucio gakorwo ni uratugia meciria ni undu wa riri niki kiratuma biacara citu ta Africans ikwe na ihenya uguo ati ni ndambiriria biacara mwana wakwa ndamenya mutimia wakwa ndamenya na undu ucio ukahana ta ati ni ndiigeire ugi ucio wa biacara njuhegereire maundu ma biacara no riu andu akwa gutire mundu ukamenya. Iyo ni tofauti no ria community ingi ta Asia ni mekaga, ugakora ati mwana kuma kare kanini karipotaga biacara-ini yao no riu ithue uguo tiguo tureka. Ngorono ya wonjoria ni muthia wa ngorono ya wonjoria na ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Showa round 3 Showa shesheni yako we Feel Good Friday Saba ni Mwaki Showa na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata no nigedo de konita no haya eterona jesu no ajetenere quiero ay bella na moko na jera so aquano ajeterere ahuro kiemade mode made na aje ewe motoria we he nya etomini enejowe so aquano ajeterere na aje ewe moto no aje tere
na moko makene na jere Nimalize salama, nikumbatie kwa mikono yake. Naseme na aseme mimi mshindi. Inua sauti sema pale kilele, pale kilele. Namuona Yesu anafanya nini? Ananisubiri nami nifanye nini? Nimalize salama, nikumbatie kwa mikono yake. Aseme mimi ni mshindi. Not either isiwe. Pana sahi. Yesu muhotani. We. Kai kuri mundu ungitwo muhotani ari thina muthe. Kali te kai turari oro wa tha ici. Hindi we gigakinya. Atuhimbirie atwite ahotani oneho not right now uti mundu ngitwo muhotani ari thino muthuri ari gukwa kigiana na andu Ngai ati to ni urahonokire eke gwire njuguna
magerio maria maingi mundu wa thia cemanagia namo ri ndacemanagia namo atari muhonoku abana we riu ngoma atangi kugeria ni ndandindagirira we ngoma ndatindanagira nawe as a matter of fact hena mundu anjuririe atiriri we njuguna ri ni mumenanite na Saitani na ndiramwira atiriri one biashara cia Saitani ndingagirira very good na ona ndaingagirira biashara ciakwa very good I have no reason kumenana nake na muinukanagie Saitani ukiuma kwambira ugithi mucii mutithiage nake na murie story fiu nake uri okuo njuguna ageria etikia no ndiramageria na riu ri urorete kuriu nyuma kurumaga kombe ti gukiinuka riu ni kuinuka riu ni nani ni njita Saitani no gwika atiriri ithe nduri mutimia ndi nake ari kiiritu ndironire kiega gitungu kimata kiwi gwihumba kiwi gwithamba kina mbeca nikuo ndathie aya riu nie ndi ngoma nikuo ndathie riu enjokeria riu ri wagithie ri ukigeithie mundu ucio ndukwenda tuthie ukamugeithie abana muthuri biashara ciaku ri ndienda kuingirira bas nawe uri utareka atia riu ni uguo utaraingirira biashara ciaku riu wewe mutoria oneho ngoma ri aragiai no